Nyitete moko tha angikorwo ni ahitirie kuria thiaga atekumenya mucokie njira-ini cia kirathimo. Angikorwo mundu uyu ni kugaithirio agaithĩirio ruo ona we ndoi Ngai uromuririkana. Ngai angikorwo mundu uyu ageragira ruo tondu maithe make ni mehirie, muiguire tha. Ngai urotunyitithania na moko maria magatuteithia toria Elija atigire Elisha akinyanĩire maundu-ini. Ngai urotuteithia kuharukwo ni meciria ta maria Elisha aroraga uria Elija ekaga, na arikorwo Ngai watuteithia twike o kaundu twanonaga giko ni aria mari kabere na makigacira. Just tell God to have mercy upon your life. Ririra Ngai umwira ndaguthaitha Ngai ndukanareke ngakorwo ni nie ngarenga kirathimo kiria kiari giuke gwitu. Ndukanareke ngakorwo ni nie ngakinyia muthia undu mwega uria ubatie gukorwo githie na mbere. Ndikanagaithirie ciana citu uru, ndikanagaithirie generation citu uru, ndikanagaithirie andu aitu guthira. Ngai ndukanareke. I am ready for spiritual pruning. Thondeka njagire Ngai witu, ndikanatuike Gehazi wa gukinyia muthia undu mwega wari uthie na mbere gwitu. May I become a source of good life in our families. May I become a source of greatness in my family. May I become a source of wisdom and strength in my family. I dedicate my life to you, Jesus. Etekira mwathani tugatonya na tugakinyanira toria wendaga tu. We thank you. Tuiguire tha mwathani no reke wega waku ukorwo hamwe na ithu. Tuiguire tha Ngai na ndukanareke roho waku utweherere. Tigai wetigira we umere nyei we umere Thank you ni gutwariria na njira nene muno ati ni urabatara turabatara kugwa moko-ini maria magiriire. Ndaguthaitha mwathani, everyone who is under this roof, may they go back to the path of destiny. Ngai uro macokia njira-ini ya guthie rucio-ini rwao.
Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ gũkũ mahĩtirie rũciũ rwao, family ciao ikĩgĩa mageca. Kũrĩ andũ gũkũ mahĩtirie destiny ciao, mũtũrĩre wa family ciao ũkĩgĩa heho. Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ angĩ mageragĩra ruo na tio mehirie, nĩ andũ ta arĩa mahanaga Gehazi mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndagũthaitha Mwathani wĩricũkwo kũmonia thĩna, ndagũthaitha Mwathani wĩricũkwo kũmagereria ruo, maiguĩre tha Mwathani. Ithuĩ nĩ tũĩ ũmũthĩ nĩ tuoya mwerekero ũngĩ wa gwĩcokia harĩa kwagĩrĩire. We are going to focus. We are going to be attentive. We are going to become listeners. We are going to humble before our destiny helpers. We are going to submit under the right people. And we know the right character shall be left in us. In Jesus' name. I say in Jesus' name. I say in Jesus' name. Let us celebrate Jesus in Jesus' name. Amen. Hey, that was deep. Simnipe tu dakika moja mketi, alafu niwaombee baraka tuende nyumbani. Dakika tu moja, alafu tutaenda nyumbani. Leo siwasumbui. Ona mutirahodha. Leo hiyo sadaka ulikuwa nayo nimekutolea. Ngora muruga na hinya. Na inywe sadi. Mukahodha maita meri na ndimutarire kuota. Amen. Mujitikirie hema-inĩ wa OTC ndagĩka ĩmwe, mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ndĩmũtĩĩte na nĩo ũguo. Njoke tũrĩkie na maitũ wa kaunti ndũmĩrĩrie nayo, arafu ndĩmũhoere tũinũke. Githĩ tiguo? Tondũ mũthĩ nĩ ndĩrenda Prophet Kanyari aingĩre nginya ofisi yakwa aheo juice amenye ndirĩ mũru. Tiguo, si mnajua napenda huyu mzee? Si ndio? Tondũ niĩ nyeraga andũ arĩa matendetwo. Arora meciragio nĩ ũru, andũ acio nĩ wega. Bwana Yesu atukuzwe. Mabiũ tarora wone mũthuri waku kuma rĩa gũteire kana nĩ arũagĩrĩra ciana ciaku. Na wone Kanyari agitagĩra ciake. Kanyari na mũthuri ũcio wa gũteire no mũru. Kirai biũ. Ate kaba Kanyari. We. Praise the name of the Lord. Sisi tumefurahi. Prophet Maina, Reverend Maina wa OTC, weka mikono yako pamoja, tukaribishe huyu mtumishi wa Mungu hapa kwa sababu ninampenda na ninamheshimu. Sabina Dugateno ni akite kanitha muthaka muno. Na ndirari gwake na ndiratap anointing iyo tondu handenda gwaka skyscraper. Handenda kanitha uthiete na iguru gorofata 10. Bwana Yesu atukuzwe. Uriuragia mundu wi kanitha ha agakwira uka first floor. Munaniombea haki. Hagako ginya area the Lord store ekaria i supermarket ya shirika. Mundu agatonya akoya kanyamu kari arenda. Agacoka akoima. Akarora akona ndanarihio agathita ndege. Undu ucio no uhotekeke. The Lord store ni ahotekekire. Ati manithu turahe ginya hunjia mokire mbere itu mutu. Mutigose Ngai muno. Praise the name of the Lord. Prophet Maina wa OTC arenda kundumira mbia. Akegwire kana gukuhoteka. Umuthi ndoretwo ni andu aya. Ima mutianjika wega Ngai. Riu ri. Yakwa ni Jihuru. Tuweke hiyo bill number hapa. Mundu uyu kanitha wa JCM. Ni mwe ni ahete gitio. Ni mwe Maina na nyendete. Mundu ni ahete gitio na ni anyendete. Na ni eka wega athi ahunjia gwake noka na toguka aranjirire ni ndirikanaga uria wanjikire bishop. Leo wacha tusalimie dakika moja alafu tumalizie na mheshimiwa Sabina ujumbe yako nao alafu tuchukue baraka na umuthi mundu ucio murigainie mwire ni ndarora fiu ndunahotha ndore mundu ucio murigainie mwire manduhothete murie henania ta Gehazi wone mwaki. Karibu sana mchungaji. Asante. Thank you muno Bishop Ben na mama kanisa Joy na mheshimiwa Sabina Sege na mheshimiwa Kogi
na waheshimiwa arĩa angĩ na acirika othe a JCM mwathani agoco njekai ũguo nĩ ũndũ wa mwathani thengio mũno togore Fred Maina wa OTC na ndĩ neighbor wanyu hunjagia haha Kĩanda na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ nyendete kanitha wa JCM. Bishop Ben nĩ mũrata wakwa wa ihinda iraya na nĩ mũrata wakwa ndamũbatara nĩonekanaga, koguo nani rĩrĩa abatara nĩnyonekanaga. Kuona rĩrĩa ndĩrahũrĩirwo thimũ iyo ndĩrerwo kwĩna ũndũ ndaiga no kinya njũke nĩgetha tũkũnyitĩrĩre tondũ nĩ tũkwendete. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga nĩ Mheshimiwa Sabina, njuge nĩ ngũtĩĩte mũno na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ ndathagĩra andũ a 1 term kana 2 term. Niĩ njaragia ũhoro wa Ngai na niĩ ndĩ wa kũhoera bũrũ na gũtirĩ arĩa mathutũkanĩtio atĩ hoere aya atĩ ndũkahoere aya. Twagĩrĩirwo kũhoera thirikari itũ na tũhoere mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Njoke ngũtĩe mũno nĩ tondũ nĩ harĩ hĩndĩ ndakoretwo ndĩ hatĩka-inĩ handũ na rĩrĩa ndagũbatarire thimũ yarĩ oro ĩmwe na ũteithio ũrĩa wothe ndabataraga wandeithirie wĩ wika. Hũrĩrai Mheshimiwa rũhĩ rwega na tio arũgama hanini tio ũteithio mũnini, nĩ ũteithio warĩ mũnene mũno. Na mũtumia ũyũ kũrĩa anjĩtire ona ndiĩ ndaingĩra hoteli ta icio twarĩaga marigũ mangĩ mathondeketwo tarĩ mĩthugwiti no rĩ ndwararĩ ndagũthaitha. No nĩ atĩ thĩna ũrĩa ndarĩ naguo yaiguire gũkaya gwakwa agĩkua mũrigo ũcio wothe na akĩndeithia wothe na twa mbia nini ciarĩ mbia nyingĩ. Ngai akũrathimage na gwĩkage maũndũ mega. Korwo rĩu ũtaũraga ndũmĩrĩri yakwa ũru ta ũrĩa amwe mataũraga rĩ ndũngĩandeithirie. Ũngĩaigire ndũmĩrĩri ciakwa nĩ cia 1 term no we ũroraga kĩrĩa njaragia na ũrĩa Ngai andeithagia. Twacagũrire ũkĩnjĩta na tũgĩteithania. Ngai akũrathime. Rĩu no ngĩkanjĩra tũrore na gũkũ rĩ nĩ gũcoka Mũrang'a kana kũrĩa ũgũthiĩ kana Nairobi rĩ ingĩga kuma kura yakwa nĩkĩ na nĩ wandeithirie ĩtiguo. Thengio mũno. Ngai akũrathime. Mheshimiwa Kogi Ngai akũrathime nĩ ngwendete mũno na Mheshimiwa Kogi tondũ Saturday no nokorwo Bishop ndiĩ ndĩrakwĩra twĩna Kesa Friday ha kanitha-inĩ naguo Saturday nĩ twĩtĩte atumia othe a ndigwa na single mother othe tũmahe thigũkũ na tũkamahe mũtu. Na rĩu ũndũ nani nĩ ngoretwo ngiuga andũ a Kabagara matarĩ marona nĩ tũrabatara Kabagara na noko tũrĩaga. Rĩu ũhoro ũcio nĩ tũgũgĩbanga na ndĩrakena Mheshimiwa Kogi tondũ nĩwanjĩrire nĩ ũgũka na nĩ ũkũnjethera mĩtu ĩigana ũna. Mũndũ ũcio ithe ti mũndũ wa bata, we ti mũndũ twagĩrĩirwo kũrũgama nake. Niĩ ndingĩrora mwena ũyũ kana mwena ũyũ no nĩ atĩ kando na kĩama wĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ngũtĩĩte. Ũguo njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩ ngũ-support Bishop Ben na 50,000 kũringana na hinya ũcio wĩ hau. Na njoke Elias Ngai akũrathime nĩ ngwendete mũno. My senior Prophet Kanyari thengio mũno nĩ ndĩrokire gwaku kanitha-inĩ tondũ wĩ mũrata wakwa na tũrakũnyitĩrĩra mũno na nĩ ngwendete. My senior na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũnyitanĩrĩire ũguo. Ũguo njuge Ngai akũrathime nĩ ngũtĩĩte ngatĩĩa kanitha waku na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene. Nake baba witũ tũgakĩmũtĩĩa mũno na nĩ ndamwĩrire ona agĩa na ciana cia gũciara mũkamenya nĩ kũrĩ ciana ingĩ cia kũhiko cia kũhiko nacio. Rĩu niĩ mũtigakĩnjigage hanene thĩinĩ wa JCM. Ona nĩ njĩraga acirika mũndũ agĩkanoga nĩ kanitha wa born again abata JCM tondũ ona korwo ndirĩ kanitha ingĩthomaga kũ ingĩthomaga gũkũ. Koguo mũndũ ũyũ nĩ wa bata na kanitha wa born again na JCM tũtiganĩte hanene. Nĩ kĩndũ gĩkĩ tofauti no kĩremba. Koguo nĩ tũkwendete na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima. Asante sana. Let us appreciate Reverend Maina wa OTC. Njĩroge nĩ agũkũhe namba ĩrĩa ũkũhũthĩra hau, situmpigie makofi mazuri. Wĩra ũcio ũngĩ wega ũrĩhagwo, ũru ũrĩhagwo, mũndũ nĩ arute gwĩkaga nĩ wega.